Riboti cia atĩ mbunge ya Seneti ya bũrũri wa Amerika nĩ ĩrathugunda gũthuthuria thirikari ya Kenya nĩ ũndũ wa kwagarara ihoto cia ũmũndũ rĩu nĩ ciamũkĩrĩtwo na mĩrũgamo ngũrani nĩ thirikari, atongoria a kĩũteti na arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ. And get in touch with us. President William Ruto akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na ngwatanĩro ya ene iganda gũkũ bũrũri-inĩ na onjoria marĩ gatũ, augĩte atĩ Amerika yerekeirie ndurumeni ciayo kũrĩ Kenya thutha wa Kenya kwandandũra thoko ya indo ciayo kũrĩ thoko cia mabũrũri mangĩ ta China, Canada, India na Turkey. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, when I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting maybe 300 or 5%. Amerika ĩratanya gũthuthuria thirikari ya Kenya kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ matanyihĩire 128 hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na ningĩ nĩ ũndũ wa Kenya gwĩkuruhania na gĩkundi kĩa RSF kuma bũrũri-inĩ wa Sudan. Na rĩu muoroto wa Senate ya Amerika nĩ gũcenjia watho ũrĩa ũhete Kenya mweke wa gũkorwo ĩrĩ mũmemba wa NATO, mweke ũrĩa Kenya yaheirwo mwaka mũthiru thutha wa kwĩrutĩra gũtongoria haro ya kũhĩtana na itoi iria ciagagĩtie thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. We are now finalizing the bilateral instruments, and Lee can give us some progress report on that, so that in the next couple of months we should be able to take advantage of that huge market. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. It's in the best interest of Kenya. Angĩkorwo itua rĩrĩ no rĩkinyanĩre ta ũrĩa mbunge ya Senate ya Amerika ĩrongoreirie, rĩrĩ nĩ itua rĩngiunjugũra na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, na mwena wa mũng'ethanĩro nĩwonekanĩte kwĩharĩria kũina ndaci ya ũteti ũyũ, na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akĩũria Senate ya Amerika kwaga kũgũagũa na itua rĩayo. And I'm very excited that yesterday in the Senate, the chairman of the Foreign Relations Committee tabled a motion for the American legislative arm to review the status of Kenya as a non-NATO ally because of violation of human rights, because of abductions, extrajudicial killings. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma na nja wa bũrũri Korir Sing'oei kũgerera rũrenda rwa X augĩte atĩ maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ Senate ya Amerika makwarĩrĩrio magĩthingataga mabataro ma Kenya, na ũguo akonania mwĩhoko mũnene atĩ ũyũ ti ũndũ ũgũkorwo na umithio mũru kũrĩ a Kenya. I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States. No gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Vocal Africa kiugĩte atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia ũmũndũ na gĩkĩro kĩnene, na ihera ta rĩu rĩngĩtacũkio nĩ Amerika no rĩteithĩrĩrie kũgitĩra a Kenya. And we believe that if that happens, then Kenya will be able to be, and forced to reform its way, the way it treats its citizens, so that we can have a better country where everyone lives peacefully and with respect to human rights. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Wakiti hapa. Njoo.